Thutha wa rũĩ rwa Shania, rũĩ rwa Gura, Mathioya ũrũndũ ũmwe na rũĩ rwa Thagana kuonoreria maĩ ndemu-inĩ ya Masinga. Ĩno nĩyo mbica ya ũrĩa ndemu ĩno ĩtariĩ kũrũmĩrĩra kũiyũra kwayo kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana. Ndemu ĩno ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ ga kaunti ya Embu na Machakos yakĩtwo ĩrĩ ya gũthondeka hinya wa thitima kũrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkua rita birioni 1.56 cia maĩ na oho ĩrĩ na ũhoti wa gũthondeka ũritũ wa megawatts 40 cia thitima. Thutha wa president kũrutĩra arĩa marĩ hakuhĩ na ndemu iria ciyũrĩte mũkana wa thama, aikari arĩa marĩ hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ĩno nĩmerutĩire gũthama o ene gũkũ magĩcakaya moritũ marĩa marahĩtũkĩra cukuru-inĩ ũyũ. Watu wale wengine wamekunja na watoto wao, hata mimi niko na watoto wangu hapa. Hata ukiangalia unaona hapa vitanda ni nyingi sana na hapa kulala ni shinda nyingi sana. Na kuona President William Ruto nĩ athĩte ministry ya kĩgĩna kũnyagia mbeca kũrĩ kaunti iria cihutĩtio nĩguo gũteithĩrĩria arĩa marĩ hatĩka-inĩ kumana na mũiyũro. Ethari mbura aya kũringana nao rĩrĩ nĩ rĩtana rĩtarĩ rĩragĩa na maciaro kũrĩo. Kwanza tupate chakula, wengine hata nguo zao zimeingia huko, manyumba imeingia huko. Msaada tunataka mingi sana, kwa sababu ukiwa wewe mboma yangu imeingia kwa maji, siwe iko kapu. Nĩ macakaĩire thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa marĩ naguo oro ũndũ ũmwe na kũmateithĩrĩria na irio kuona kũrĩa mathiaga ciĩbarũa ũmũthĩ ũyũ matirathiĩ. Tunalima mashamba yetu iko na maji. Aya, chenye tumepanda huko kwa shamba kimebebwa na maji. Mchanga imeenda, mabarabara imeharibika. Aya, sasa tunashindwa saa hii, mvua inaendelea, tutafanya aje? Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ ataaramu a ũrathi wa rĩera maugĩte mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere mweri-inĩ ũyũ na makĩria ma mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.